mociari guthie kanitha macio me bata tondu yes koguo ti undu munene njumagarite njiguite handu marangite mboco tu gukoro mitandao-ini ukiona maundu mara marathi na mbere ri mitandao-ini ni kwega ndikoretwo ati ndina kiundu ingiuga ni kinene yes ora ndingirahotira no ira kurari heho rari mata ona rumuthi rucini ndiye niki ndiye nura waranga tenda ya riwa ngoro raheirwo ni ararekereirie mundu aranga bara rucini tenda rahetwo tenda ni aguthukire kirima gutetera ari marabara arambia kufocus na kirima ambite kurekia tenda yo ya riwa aramba kuga wamegutha murima kana mutho rakariria rika snow ya gati ndiramenya uria kurathi na mbere yo tuikitika kurare na heho but thank God yes na ukosoka kura batha magi kura gici uratanuka ni hau ni gutanuka gutanuka batha magi kuratanuka right kura sheni kana kura hehuka okay egwitu tira hehuka it didn't no kura sokire kura sheni kidogo na kariwa karara okay ithu tuhehete no mwathani sometimes it happens yes ini tena fano wega tumucokerie ngatho we konyu kuhana atia no thumbe no we mwene madaya na ndi chonjo na somoka ni hega ndarire nwaria ndarire no ndokiro kirite rucini ko icio ndungiukira wethe thaburi ogo giukiria ciana ukigambia ndaruma irigu no irigu ni riega it has energy kaino ndikarie rite ugikire irigu rithi asa muragwo ni kino ni asa ti iriru ini ni ona no riega ni wega rekekati sukari ri mukiraga ukaigua kana uri aria andu aria mataragia matendete kwaria ruci I am not a morning person andu acio ketuge ti thue tondu ithuiri we have to pay bills any twaragia rucini twaragia rucini anga ya turengai tukiendaga tutekwenda ithuĩ raitu wakwaria rucini doesn't matter ithuĩ no tuhurukire mathaa mamangĩ rĩu mathaa mamangĩ rĩu ngĩkora ndĩ kamatatũ-inĩ niĩ ndakuho ona niĩ ndũnyitaga rĩu tondũ nĩ maũndũ maingĩ rĩ kidogo muteja waingĩra matatũ-inĩ tigana ici cia ndundu wenda ũthiĩ na kĩrĩa karĩa gakũrũ rĩu waririe kuma thirasa na warĩrio ũkinyua harĩ caibo rĩu wahoinĩ mathaa maya mangĩ ũrenda kũhũra kutulia yes tucokie ngatho nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tutana na iguru kurwe mwathani tuiguo niwe Kristo ni tondu wa tha ciaku we uturaga tene na tene wari kuo uri kuo na ugutura nginya tene na tene tha ciaku mwathani ni ciatuma tuone muthenya ungi wa kirathimo ona kiumia kingi ni twagutia baba tukiamukira muthenya uyu na ngatho ithe witu tugiguthaitha muthenya uyu utwagirire na nigetha maundu maria tugwika matuike ma kugacira ona matuike magwitikirika niwe twanengera na mururi moko-ini maku mwathani na nigetha nakio murathime tugucokeria ngatho ni ha umukinyitie tugucokeria ngatho ni gutwarana hamwe na ithuothe ni tondu tiganiwe tungire kuhoteka muthamaki gitureithie no twe muthenya wa kirathimo ona kiumia giki mwathani kirotwagirira kirotuika kiumia kia mwanya ithe witu gya gucokerio mahoya ona gya kuiguo niwe maundu maria tutanyite ngai uretikira gutuhingeria na thio no tugutia na twambira ritwa ria thiini wa Kristo tukiethere ngai right thank you very much asante sana good morning mwiroreri wa Kameme TV rucini rungirwe rukiumia kingi kieru mwathani tutanahira nakio uhana atia ukoretwe hana atia kumarira twirigaine muthenya wa Friday ni mwihoko witu ati we weekend yaku ni rari njega we urari na igongona we urekire maundu maria mangi mothe we urari hari urari uhoreire we uratire guthi nyumba yaku ihoero kana ni Saturday kana ni Sunday tukihoka ati ni wihariirie gukorwo kiambiriria kiumia kingi guku ni thiini wa Kameme TV tafarira twendete muno makiri nawe katua watotua hotani tafarira ya hari kiratha na tukunyitanira nawe ginya ria ciri handa tha inya cia rucini makejeta majita Agnes Nonsizi mwari wangetha na wambui gaciarwo kuria kaunti ya Kiambu na ngatana hero na ngarathimo gutirithania na the one and only baira kiugo
right. Mucera bari ya mutai Mary Maathani ndo mongira ke maina ne awa. True. Kumuro kuri account tanga account ya Murang'a. Yeah. Tukoranye na gitio wete kira tutirithanie nawe mundu muthiagiro gutuka twarire thini wa Facebook Kameme TV Kenya. Uria kwa access Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa maina kihugo. Yakwa ni Agnes Nansizi hau ni hongi twariria o mundu tukimenya gutari atia guikairia atia. How are you doing? It is the 7th of October. Yeah. We have 3 days to holiday. Huh? 3 days to holiday. 10th of October. Did you holiday? Yes. 3 days. Oh no, atigana. Wajiga kandu rako. Toro ate? Kidogo. No, thutha wa hema. See me other behind the tent. Behind the tent, we have our word for the day. We have our cue. Oh yes, what did you want to say? Thimo 19 ati mirongo iri na imwe iyo ni verse Proverbs 19:21. Andu mebangagira maundu maingi indi kwenda kwa Maathani ni kuo kuhingaga. Yes, that we cannot fange mibango itu no nginya wendi wa Ngai wiki kugo ni wega ukihoya ukera Maathani ngibanga mibango eno ni ratwarana na wendi waku iguru ria muturire wakwa. Yes, yani ithuĩ no gutanya tutanyaga no kubanga tubangaga nake Mwathani akakinya. But ni wega mukorwo na Mwathani mwiki mwi group imwe ndugakorwo rathio nake Mwathani arenda uthie mwena uyu ungi ni mukugucania. Thina witu korwo wari atiriri ni kwenda o kiu turenda. Ici no gawega muno makiria tukahoya Mwathani getha tukamenya kana tukahoya Mwathani wendo wake wikike true na no guginye hoya Mwathani twiraga koguo tukihoya ri tukuga ni no nyende Mwathani ni no nyende ndege ndigukuhe utwaragira atia ini no nyende ndege menyane ni itonga wega no riu ri to no nyende ndege na ndi ha Mwathani akihe ndege ri wendo wake getha wendo aigona tha ici dia fatara ndege ri abotiende nayo ni ambia horere koguo riu no riu rani ri ndigagitinde nunite muthenya mugima ati to na heyo ndege ni hoya riu abateria mathugaga atiriri your will be done on earth as it is in heaven. Koguo ri he uria Ngai atwendagira matuini koguo ni wega undu ucio wikike guku koguo na ritwaguo no gukorwo twi in tune na Mwathani. Taru Mwathani mwenyewe Jesu Kristo ri oka guku hindirio ni uria aranyamario ri na akiona uria andu matari na tha nake ri na no marenda kumwamba ri ni ahoire akiuga atia akira Mwathani njehereria gikombe giki tondu yake hana kia maithori no kiuga atiri no ti uria nie ngwenda no wendo waku wiki atia wikike koguo hindi twikoraga hau na tukego twagirika muno tukego twakinya mwisho the best thing that we can do kuha wendo wa Mwathani wikike may God's will be done in your life this week. We have money. Oh, you wanted to tell me something? We have money. I tell you something. Tathoma hari athutha. Where? No, just read ya thutha. No ratire daga hawai thutha. Kuhitukira muthaki Chris Wood thutha ucio. Noni. No thoma go mohoro. Noni wa Chelsea. Ni afungire bao cigana. Noni muthuri. Noni madue ke ngari gwate. What is happening here? Kairo iro no tukore ya mira nditihagia. Ndamenya gamanio gamaraigua atia agasa no ni I don't know. Wewe mmenoriho. Ndire ndafora ndatige kurumirira. Tondu mani yambia kurumio muno. Wa mani. Ora ndire raubiri atia by the way ari na mufira ira. Ebu atwambie. Ira zika ni marafunga ndire atigite meno kino. I have no idea. Jakoro wabogwe uko niwe koragwo yacambiki wa mufira. Muchai ni kurora gatono wa mani na muno ni rambo. Right. Tuna shekeri pesa ziko very early this morning shirigirio kwehotanira hara thini wa *317# choosing between 70 to 1,000 Kenyan shillings na ugekira ugekira between 70 to 1,000 Kenyan shillings oshuko kachagura between box number 1 all the way to box number 5 every person no ehotanire kana no ukorwo wi muhotani rucini rururwa umuthi na twina hotani ana wa mbere wa keri wa gatatu ona wa kana kuguo we ni uhanyuke ugerie munyaka waku nigetha
ukorwo ukiri kana no kuhotanira na wekira star 317 hash wekira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gushagura between box number 1 all the way to box number 5 na ogathanduko kena ki na mbia na sekeri right kugogeria munyaka waku tuko tukinegeria muhotani tukumenyithie ciige Span Institute of Technology muturire ru no waruruke na ni wega kuhe mwana waku kothi angiteithia nayo muturire-ini mwandikithie Span Institute of Technology ni college ni yakiriu haria Keno county ya Murang'a na kothi iria ciikuo ni ta ici medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, catering and accommodation, hair and beauty, fashion and design, artisan and craft courses na ni shota welding ni kwa gushinirira electrical, mechanical, tailoring na igenyige arutani othe ni qualified igiranio cikagwo ciane kuri na hostel ciana kena airetu na no uthome part time, full time, weekend kuringana na mathaa maria megukwagirira. Equipment ni cia kiriu na murutwo imaga ready for the job market. Nigetha weke artisan courses D- ni urafatara, nigetha weke craft certificate courses urafatara D kana D+ na nigetha weke diploma ni C- guthie na iguru. Tonda kwira me haria Keno mita igana rimwe kuma haria OJ na ungienda kumariria ni 0708 734 848 0708 734 848 ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Yes kabisa true shiro ne twariria kubwa sindamuona no Uhuru uyu wa Uhuru market okay ona kubwa ndamuona no rure Uhuru kana tondu uria turorania mani wira umiria ati mahana atia na mitambo ina jakwedia aruga ati 0-0 nauga na sihami Manchester United. Wewe unabaki wewe ndio na wewe Mkenya. Unajua venye Kenya tumekwama na hii serikali itoko ruzi turaruzi na sisi tumekwama nayo. Aikaro na ruporo ini tole mwe na thirikari yo na thina mwingi iriko thirikari thirikari ko kana iriko no iniro no inire na mature na bito no mutu eno ithero boro moka muno mautianda ya muthini ni muigai that sounds like muigai ajeroge ndo akwenda acoke kuini atuinire atia okay moka mauti jamba ya kirima Java. Kanita osenjia kalia. No ruga aje koino kigwetage. No sisi wange. No hauka baba. No kiwani. Oya hauka. Kagita kare kagirio ting. Naiba nonsense. Oya runda. Aje koina please. Don't forget me. Hakuinyogera hoyoge. No nonsense. Kama mio kaje tai. Don't forget me, waje koina. Ahitire. Aketohitire habo, aketohitire habo please. Tamadome. Muno wetoka bauka ye mitambo ine. Araiga good morning akai gaithe non sis na ndongwa Montana Resort. Ndagitheka muno. Shiro Uhuru market ni ndamona idakwira ndamuthoma mitambo ine. Shiro kuba seeds nake haha. Ati good morning the one and only Nathira girl. Yes. Naivasha watching you very well. Thank you. God mwara hore timu Naivasha mwana taugorete ni Reverend Joe YCK mahio na maito wao niwe mama kirago. Okay. Mama mama kirago kana wini gitao. Kuria maya iki maya ukweli. Ukweli ya ukweli wa VP. Yes. Giko yotho gakora mitambo ine ruiga ni atwirorera kuria mwena wa Kayole na kuiga tuge na wiki njega. Mundu gwito good morning. Oh no. Eric. Arega atia. Batika. Yeah. Ruiga Naivasha tuko chonjo arahura Grace wa Naivasha Stiro Naivas Engineer Tash kama ukanyi kefa kinyozi shara magi nyagutomwas kahonye Joyce na jeshi ya nduthi Naivasha. Othe nimukire ni aigi. Maina no nsizi kwa deputy president aragugire oherwo. Munyira. Ariomba msamaha. Ariomba msamaha. Engineer Tash. Good morning sana Naivasha ni tora hukawega gaithiria no nsizi hau. Right, nimesalimika. Ndamwitira thigo kwa mashijare. When where? Ni mukara huka Naivasha mwe. Mukaharuka Naivasha. Igwe ni kwarahuka ndigutigia huka. Amna. Kwaruka. Waje murishigana. Do. Naivasha muri 18 to be along weekend at Kentwood. Cabins Naivasha. Eyo ni aitirie ngibasi. Anyway, haya mashuja haya sawa. Mwamenya no inagiro rwimbo rwi. Uriko. Rwa mutu. Rwa mutu. Jeni. No.
Nĩ kũruti Kibaki. Nĩ Kibaki. Kibaki imagine ego rutite wira. Anyway. Tiana cio twambe turore mundu gwitwo Mary Hector mutambo-ini John Tesuzi Boy / araiga atiriri Jabi-ini no ba igwite otherwise we thank God no ungi watwira ati Liverpool niwe tongoretie ati niyo thaici maraini uguo mareka Fedra mararirukia guka muruthi aige kuria Nyeri Town St Mary's Market tuita wa Wangui ngamuona Charity Jerry we kuria mwena wa Maua na mundu gwitwo Jenkins wakwa Benny happy new week na nendu ingi muno muthini wa mutambo very many people Magiwa Githumu John Tesuzi Boy na mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi makanika wa Thika soso wa Twana na mundu ugwitwa atia wote engineer Tash na thega mona me Susan Kuria munyiri wa wayaga kuona ringi na othe me mutambo-ini wa digital menators wa out again Korea team Rikiratha right on WhatsApp sorry right so muri wetu kimania guku guku yes aranywa kahwa kairo ni wega black coffee no sugar dio kana kene kono skari ni raudia ni kukaruana oh ni nyua skari aje ni njua sukari tuna kahwa saido nyuaga right ni nyua skari regardless kana wiko Torua ni tideka no ikare nyua skari anyway it's a choice just that yeah Nini ndigitumi ngukwira ni itua ya kwa actually tutingithumburira mundu sukari I don't turatherera no ukinendiaga okay is very healthy yeah ina okay nyonere ka okay Thaimoni we tuthukia matu haha na thauti iyo. Okay, ni twagicokereria thengio muno makiria. Engineer Tasha ategethire Kimani wa Kimani ni igwa ni ndamugeithie haha. Na ni kahinda kangi karia nguririkanagia ati gwi guthereruka na gwatheruka gutire ngware kiribisho. Ni wega ukiharirie na ihenya na nigetha wi barabari na ihenya umagare tugakimathe ni tondu ngwiraga itionagwo ni ithayo cia gikorire wacio mugunda nyama na ndiwe ni ari nyameriko na tingirima ndika ari ngirima cia korire wacio mugunda itia mukorire toro
koguo no wega umagare oro nawe na hakumagara we na hakumagara ndwagitinde toro ngwiraga no ubarabare hau nja na riu thina wa gukonya bitita gicagi ngia kwira thira hau kamugunda-ini ukirareka hena tuthimina ji ungihanda riu guku ngai ni tonda ndawe ndaturaga harandi maĩ na ni nyumba theri gutire nginya nja ndungihanda kindu rumire goteliwa mumiririe ni tondu mwathani ndariganirwo ni ithuĩ ona kana wewe hau urona toriganĩire ni tondu ndũrĩ na hakuroka Ngai ndariganĩirwo niwe na ni akũĩ makiria ma ũrĩa we wĩyũĩ. Twĩna Kĩmani wa Kĩmani thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwega kuma kũrĩa Nyaĩkũrũ oka nĩgetha tũcire ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngaĩrwa nĩ tondu ndĩrona maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria matarĩ maringithia ungumania ndũgathiranga watĩra ndĩrona ngathĩti ya People Day reke nyambe ndigane nacio abo mageithie kwĩrwo atĩa karibu sana. Nĩ wega mũno nĩ kũnjĩta studio cia Kameme rũcinĩ geithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ kũrĩa guothe arũma thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa marĩ nja wa itoka cia bũrũri na ngũrehere ngeithi ndakena nĩ ndageithio nĩ Engineer Tash na nĩ ngũrehere ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Nicholas Gĩtahi. Nicholas Gĩtahi nĩ ũrĩa ngwĩra athondeka mbombo cia maguta na matangi ma maguta. Ngũrehere ngeithi cia Karanja wa Traject. Traject nĩ real estate company ũguo etagia mbeca cia rent na agagĩthomithia andũ gũtuĩka ma landlord. Na wamũkĩre ngeithi cia Maina wa Kabura nĩ njamba ĩkoretwo ĩgĩteithania na mbeũ njĩthĩ na arĩa tũngĩta vulnerable groups thĩinĩ wa Naikuru ya kũrĩa East agĩkorwo akĩmateithĩrĩria hĩndĩ ĩno makĩgomeirwo nĩ maũndũ maritũ ma mũtũrĩre. Ũkĩamũkĩre ngeithi icio nayo timu ya Finsco Africa ĩkĩrĩ kũrĩa Bliss Water Park ngakĩenda kũmageithia kuma station citũ cia Kameme na ngakĩmera mathio na mbere na gũkĩenderia andũ holiday homes kabisa kũrĩa Naivasha. Na we mere munene wao anjethe nĩ andete mũno nĩ ngũmera mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Finsco Africa nĩ ngũmwĩra ethane na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kĩhumo maranĩrie maũndũ merĩ matatũ na mũgacemania gwitũ Naikuru kwanja harĩa Dons Lodge mũngĩambata harĩa rĩu rĩ gũkũ kũrathiĩ atĩa tondũ ndĩrakĩona gũkũ no mbeca irathiĩ na hĩndĩ twathiaga gĩthurano-inĩ rĩ twaigua andũ makiuga we have an agenda na ngwĩcia ithuĩ nĩ ithuĩ tũtamenyire agenda yao nĩ ĩrĩkũ no rĩu twarora maũndũ marĩa marathiĩ we have a plan tũngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmenya plan yarĩ ĩrĩkũ ĩni tareke tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Day na nĩgetha tũmenye nĩkĩ tũraria ũhoro wake na thirikari ĩno ĩkĩingĩra nĩ yareganire na ũhoro wĩgiĩ ngumania mũno tondũ nĩ mahũrĩtwo na ungumania mũno by the side actually maugire ni political witch hunt na makiuga maiyũkia thirikari maũndũ macio nĩ makariganĩra ona makiuga o nĩ megũkorwo ma concentrate 2 years down the line tuthi harĩa kĩenda Simon tũgũkahe Gacegũ akĩhoya mũhera nĩguo ikaikũrũka hau he mũthuri ũkũhũra mũbira mateke haha akĩhũra mũbira na nĩguo mbeca ciagĩthiĩ ciratuĩka irĩtwo nĩ andũ maretwo AFCON kũrĩa nĩ scandal ya AFCON Stadia oto ikaikara kĩmanje kana ti tũbeca twĩrĩ kana mbeca no kũra irora rĩu ũngĩrora harĩa hena tũmĩrũri tũtano ũguo rĩu ndubi ĩno nĩ ndũ dubious spending nĩ mahũthĩro ma mbeca marĩ na ungumania na matarĩ na njĩra ya ũigĩrĩrĩku na ingĩ ũrakora atĩrĩrĩ atĩ nĩ mbeca ciarĩhagwo consultancy rĩu consultancy nĩ kuga atĩa tondũ na 1 billion for consultancy services ũgatuĩka atĩrĩrĩ tũtaneka ũndũ mũnarĩ nĩ tũkore mũtaaramu fulani atuhe maoni make ma gwĩka ũrĩa tũrenda gwĩka billion igathiĩ no kwaria tu consult tu kwaranĩria ũguo nĩ tũngĩane billion tũtanaka kĩwanja rĩ nĩ twambe tũrie kĩwanja gĩkĩ gĩakagwo atĩa nĩ andũ arĩa mena experience ĩyo makarĩhwo billion ng'ima na kĩmwe ũgakora ngĩ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa design feasibility studies karĩ 1.5 billion na agũthondeka kũrĩa Kenya Academy cia bũrũri ũngĩ ici ya bũrũri wa Kenya ũgakora ngĩ atĩ kũrĩa Kenya Academy of Sports Complex ti Kasarani 1.3 billion Kenya shillings na ingĩ igatuĩka mirioni cia kinya 424 atĩ magwaka hostel na gate 424 million construction of hostel and gate ate na gũbacĩrĩra na kũhaka rangi na kũrekebisha Kasarani Stadium rĩ 3.1 billion gathondeketwo na cigana na mbeca ici ciothe ũkarigwo atĩrĩrĩ no igua irarĩho consultancy tambo thire twambe tũtare mbeca ici
Ngetho tutarembia tuthiĩ tukahĩtũkĩirio Ĩĩ. ũguo. Wamba njĩra 3.1. Ndambia ndakwĩra Anjĩra 1 billion. 1 billion. Tucoka 1.5. 1.5 billion. Icoka 2.5 billion. Nĩ tũthi 1.3. Igoka 3.8 billion. 3.8. Yes. Apotiga na magana. Ĩno nĩ nuthu billion Ĩno nayo. nuthu billion. Ĩno nĩ nuthu billion. So 3.3 igokete 3.8 80. ndũkĩongerera magana Tucoke matano 4.2. 4.2 billion. Tukatume tu 4.3 tondũ watu matano 4.3. Coka wongerera Ucoke 3.1 3.1. igoka 7 point what 7.4. 7.4 billion. We niĩ ngũino. Ici ciarĩhwo andũ ti Ũturĩra mũrute. ti kĩndũ kĩagũrwo ti kĩndũ gĩakwo mani atĩ nĩ meciria nĩ kũrĩha meciria ma ataaramu ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ kana ũkarigwo atĩrĩrĩ mwena maina wa kĩhumo aya nĩ ataaramu marĩ nja wa thirikari civil servants arĩa mandĩkĩtwo gũkorwo makĩrora maũndũ ta maya makĩandĩkwo wĩra matiaheanĩte mena experience ya gũkorwo makĩhandwo maũndũ ta maya tondũ mbeca ici ciaguo nĩ gũkorwo ikĩrĩhwo kana ciaguo nĩ gũkorwo irĩ mĩcara-inĩ ya ataaramu arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari kana ĩkĩandĩkaga garagaria nĩgetha ĩkĩhote tondũ wĩra ũyũ wothe nĩ wandĩkĩirwo andũ thĩinĩ wa ministry nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũruta contribution yao acio mandĩkirwo marutage mawĩra maya nĩ ĩrĩkũ contribution yao ngwĩciria ĩkoretwo arĩ nĩgetha tũthiĩ tũgethe mũndũ wa nanja contribution nĩ gwetha andũ tondũ kũratuĩka wĩra ũrĩa ũkorwo wĩ mũritũ mũno nĩ ministry na nĩ ya sport nĩ wega nĩ mathako nĩ ministry ya mathako nĩ gũkorwo makĩjustify ũrĩa mahũthĩrire billions of shillings imagine to pay consultancy imagine na ũrikane atĩrĩrĩ mathako rĩ nĩ rũhonge rumwe rũragĩrĩirwo gũkorwo rũkĩrora maũndũ ma Gen Z rĩu angĩkorwo mbeca irorĩra kũrĩ consultant aya rĩ gũtirĩ gũkora wĩ Gen Z nĩ tũthuri twakũrire tene na tũmama twĩho wĩra wakuo no gũkama mbeca cia thirikari atĩ ona igĩbangĩrwo igĩthiĩ gũbangwo atĩ nĩ cia consultancy rĩ nĩ iramenya ikamerio nĩ Maina wa Kĩhumo nĩiramenya gũkorwo nĩ ũrathondekerwo mbeca icio aca Ngai nĩ maire mũno na no maratangatha arĩa angĩ nĩo maraiya apana nĩ kumeibo nĩkuo ngwĩrire atĩrĩrĩ andũ aya marĩ na agenda rĩu agenda rĩ nĩ hĩndĩ yonekete agenda yarĩ ĩrĩkũ ndũraririkana hĩndĩ ĩrĩa minister wa sports nĩ ũrĩkũ tondũ hĩndĩ mararĩkĩtie gũikio nja kahinda kararĩ ho rĩ magĩcoka gũtirĩ ũtaronanĩtio tonga wake nĩ wongererekete maita merĩ kana matatũ ndũkĩongererekaga o gũkũ ũrĩa wakenengerwo wĩra wa consultancy akakĩmenya haha hena kamanjĩ kaga gũtwarĩra waziri naguo mbeca ciagire Ngai mbeca ici na nĩguo bũrũri ũratangathwo harire ici irauma kũ cia kũiywo ona tiga rĩu bũrũri gũtangathwo Kĩmani no menya gũtirĩ na mbeca iracakio gũtirĩ ona kĩ Kai maratwara kũ mbeca icio nĩho ndauga nĩ agenda na he mũndũ ndĩrire ũguo aranjĩra tuliwawon tũcoka kana mbemo tũtire na ndwara tũcoka kana mbemo tũcoka kana mbemo tondũ o harĩa rũgongo kidogo harĩa Simon kũndwarĩte twambate rũgongo ndeto ici no cia Gachagua ingĩ njerũ ndamũrehera na nĩ cia Gachagua na impeachment yake na ndĩrona karatathi ka namba 4 ndeto ĩno nĩho ĩtambũrũkĩtio makĩria tũthiĩ oho atĩ aretwo repentant Gachagua begs for forgiveness amid censor bid na tũgakĩrwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ orĩtie President William Ruto akorwo akĩmũrekera angĩkorwo harĩ ũndũ na ũmwe aneka ũkĩmũrakaria arĩ mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra no horo ti mũgeni na ithuĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩyo ĩrarĩ hau kabere ĩrĩa ĩra mũtongoria Uhuru Mũigai wa Kenyatta rĩ no tuonire ndeto ta ĩno William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president wa Uhuru akĩhoya mũhera na akauga angĩkorwo mĩrutĩre-inĩ itũ ya wĩra nĩ ngũhĩtĩirie rĩ kana ndana gũkũa rĩ nĩ ndahoya ũnjohere no rĩu no ĩgakorwo mũgarũ na ũrĩa tũronete Rigathĩ wa Gachagua hau kabere tondũ aragĩtihaga ta mbogo ndũi rĩu agĩcoka akĩhorera o rĩmwe kũrũndwo mũnene wakwa ndanakwĩra ndĩrega ruoro rĩrĩ yarũrega rĩu bwana Gachagua rĩ na he kaũndũ ndĩronire hĩndĩ ĩno kũrekagwo nyamũ yetagwo public participation ta kũrĩa gwitũ Naikuru na mũmbunge wakwa arauga mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Arama arauga kweheria Gachagua nĩ priority rĩu mwambe mũriganĩrwo nĩ ũhoro wa kweheria Gachagua nĩ priority mwambe mũriganĩrwo nĩ ũhoro wa NHIF tũtiga maũndũ macio wetwo nĩ gũtũma andũ marakare ĩratuĩka ĩyo nĩ priority ĩyo nĩ priority ya thirikari ya thirikari
Tisi na sana hui. Na ti mundu ungi uratwire ti Kanjora kana muthuri wa Ni mũmbunge ũroiga. Ni mumbunge uraugire. Koguo marenda kumweheria. Kweheria Rigathi. Nĩyo priority. Koguo ũhoro wa medical to tũriganĩrwo. To medical iki. Ona maundu ũhoro wa JKIA tũriganĩrwo. Tigana ino 104 billion cirarĩhirwo ati mundu nake ndakirio consultancy. Onake ndario consultancy. Riu macio mothe mwambe muriganirwo. Ora funding ya university tũriganĩrwo. Funding model ino njerũ ĩrarigia ciana cia university ri. Abai mutigane nayo. Aya. Ona uhoro wa bataraitha ya mwaka mweru guka ri. Man is to error. Niguo Gachagua araugia. Aragikorwo akithaithana. To my brother President William Ruto. Ni amwetire brother. Amwetire my brother. No my brother kana arakigua. My brother akirite ki ona ndari arauga undu ona uriku. In our zeal and commitment to work, I have wronged you. Negohetirie. Etho handu ngoro-ini yaku we. Agikumirutire-ini itu ya wira. Ndagukuire handu. Kandi ndakurangire handu. Ndakuhoya tu undekere. Na to ni ndi wiki. Angikorwo mutumia wakwa Pastor Dorcas. Ima. Akiruta wira wa Mama Boys. In her duties Wagukorora boy child. And her program. Ni akuheteirie. Ona kene ndakumuhoera muhera hari. Agikuru ni akuheteirie ni kuhura na njohi. In short. Ndahoya ukimurekere. Ndaguthaitha. Na riu ri find it in your heart to forgive her. Na maundu ma moka thutha wa riri. Hindi no kurekagwo public participation ri tari kuria gwitu na Ikuru ri. Ndironire andu aingi karatathi karari na maundu matatu. Ni mundu yandika no etikaniria kana aregana no horo ucio ri. Hari handu hangi harendekagwo others. Hau niho andu maraihuritie mitandao-ini tondu maraugaga we want both out. Tamakani marahingũria script itararĩ ho na na karwĩmbo karainagwo rĩ ndirarigirwo kana nĩ Rigathi ũraingatwo kana nĩ President Ruto tondu nginya nyĩmbo irainagwo raigua Ruto must go. Imagine ndirarigwo kai impeachment motion ũrĩa watwaraga rĩ kai kahe kaundu ahithĩte hihi kana nithuĩ tũtaramenya nũ ũraingatwo. Watirĩrĩ kaĩ ũrĩ Kenya irimo rĩgwe tondu rĩrĩ mundu uria uraingatagwo haha ri na ugatuika ni gukoretwo na micemanio ni gukoretwo na mbeca iraheanagwo no mundu uria uraringatwo ni Rigathi wa Gachagua no nayo ndumiriri ira turacoka kuona kuma kuri wa Kenya yari a bit different kundu guothe nginya kuria base ya kuria kugitwo political base ya President William Ruto ri etikuo na kuria Nandi Baringo na kuria kungi othe ni marainaga ehe okorwo ni Gachagua ni arainuka ri ndaigwe mundu kiuga atiriri ati marenda kuinukia dereva na makanga acha heka kufa dereva ate kufa makanga no ungeracoka roiga atiriri hapana wacha dereva kwanza aende kwa sababu makanga akona cheji yetu macoka marongera magauga atiriri ati he njamba nayo yathire iretha giti KU ati nayo nio makanika marauga ati ona wetiga gukuhiriria ona makanika athie ati ona makanika athie riu ri katika na baithano hari akienda turuge tucoka ithano ri muthikavu wa kanitha wa Anglican niwe Archbishop Jackson Ale Sapit ni uritie kugie na miario na ndugamano ino ikuona uthimani wa hinya gatagati ga president munini wake ndeto ino ikinyio muthia magako magithaithana na njira nene muno ona hari mundu mu bishop ndi kan mu bishop kan muthikavu uraugire muthenya wa ira ni arigwa rihoyagira atongoria atia na aramakia muno tondu araugire atiriri ngumahoera mongererwo muturire wao guku thi kana nguhoya Jehova Ngai amaiyukie maikarage nao nigetha magitwehere guku thi na ni ngetikania na mundu ugitwore Sapit miario ni yagiriire gukorwo gatagati ka andu aya no ndamarora othe mari eritika ni muthenya wa ira ndirakionire deputy president akigwa na oya muherari nguona ta William Ruto na timu yake mamuite fio ni marainokia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni mehitite uria kuraoneka ri ni mehitite no naho ndirakena ni riri bwana Maina wake humo he karwimbo kainirwo ati wahutia kirima ri umwe wa kirima ahutio ni gikuma ndogo na ni gikuma mwaki na ni ndironi andu aitu macokanira na njira nene ri ndio macokanira marauga atiriri onokorwo ti uria mendete Gachagua nginya aria matamwendete ri ni mekwamba mamuhumbire mamuguce na bedroom we twarie cia mucii no tutigatware gicambio mbere ya muingi niguo maroi na njokeria nyumba itu ngatho ni undu wa gwika uguo
tutikarutage njaga itu na kũu nja kĩo ona gĩgitũ nĩ gitũ. Aya karatathi ka namba 2 kana 1 wende tũcoke 1 nĩ tũgũthiĩ he SHA confusion ũrĩa nĩ gũtukanĩrwo kwa mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Maya nĩmo tũrerirwo ti priority, maya ti priority. Na kũrĩa gwitũ Naikuru rĩ, he mũthuri wĩho ndiũĩ kana ndona rũgano rwake rwĩ haha. Mũthuri ũcio arathiaga gwĩkwo dialysis. Mũthuri ũcio ena makĩria ma mĩaka 75 and above. Imagine. Agakorwo agĩita maithori, tũkamuona kĩng'ang'a-inĩ agĩita maithori ena ruo rũingĩ mũno, tondũ mĩaka-inĩ yake yothe nĩ akoragwo akĩigithia thĩinĩ wa NHIF nĩgetha agĩkinyia mĩaka ta ĩno rĩ, tondũ mĩaka yakinya hau mũndũ nĩ anjaga gũcemwo nĩ tũmĩrimũ rĩ, agakorwo egitĩire. Arathiĩ etayarĩ matukũ marĩ hau kabere rĩ, arerwo ĩhĩ NHIF kandi yaku nĩ gũkũrũgamĩrĩra ũrigitani, no arĩkia gũthiĩ mũthenya ũrĩa arathire arerwo aca, rĩu no ũkire na mbeca cash nĩgetha ũtuĩke wa gũthondekwo na kũrigitwo. Na ndona thirikari nĩ yacenjia mũrũgamo wayo, tondũ nĩ ĩroiga nĩ gũcokeria Akenya mbeca arĩa magũkorwo makĩruta mbeca ciao mũhuko magĩthiĩ kũmatha ũtungata ũyũ wa ũrigitani. Atĩ ona arĩa maracitete nĩ ũndũ wa gũkorwo kũrarĩ na kahitch, kũratuĩka kũrarĩ na technical error, ũgakora nĩ wagĩkora Maina wa Kĩhumo harĩa, no namba ciaku cia NHIF itiragĩtwarana na iria ũkĩhetwo cia mũtaratara ũyũ mwerũ ũretwo SHA. No rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, na nĩ marauga arauga atĩrĩrĩ, Ario ũyũ Ibrahim Ario ũyũ nĩ director wa corporate services kũrĩa gwa SHA. Na nĩ acoke nĩ tondũ wa mũthuri ũcio wa kũrĩa Nyaikuru, mũthuri ti James Ngaruiya Kanyore, na ũrĩa ũrarĩ na ihinda iritũ mũno makĩria akĩgeria kũũria mũranjĩra ndute mbia ndute kũ, na ndũrĩte njĩkaga contribution ciakwa kũrĩ NHIF, mũti transfer mbeca icio niĩ njambe thondekwo. Na ningĩ ngacoka ngeyũria atĩrĩ, Maina wa Kĩhumo, nĩkĩ tũrahe priority haha, nĩ mbeca kana nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ? Imagine ĩtondũ kabangira agĩgatuĩka etagio mbeca tha ici ambĩte kũrigitwo. Ũguo maroiga mũndũ arute mbeca kari agacokerio rĩ, ndambe arigitwo, atangĩrigitwo magacoka mamwĩtagie mbeca thutha-inĩ, mathondeke system ciao banda, tondũ nicio ciĩna thĩna ti mbeca matarĩ. Mũthuri ũyũ akoretwo agĩcontribute kũrĩ NHIF, na nĩ ngwĩhoka maũndũ maya nĩ mekũrorwo na njĩra ĩngĩ, tondũ ona ikuũ nĩ njũĩ nĩ cionekete nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mena magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Wahũra thimũ ũkerwo ĩhĩ kandi yaku ya NHIF ndĩrĩ na mbeca, ĩtokĩũmĩrĩirie mũciĩ kana ũkĩnyua miti ni dawa. Na tungatĩri nĩ mũreka wega mũno makĩria, tondũ ndĩrona nake hau karatathi ka namba 2 mũtungatĩri wa kanitha wa Anglican kũrĩa mwena wa Nyahururu, Bishop matũgũrĩte nĩ Bishop wao aretwo Samson Gacathi, Samson Gacathi wa kũrĩa Nyahururu, na akoretwo nake akĩringĩrĩria thirikari ĩrore maũndũ macio ma NHIF na SHA, tondũ nĩ aragĩkindĩra ũhoro atĩ Akenya nĩ makoretwo makenyamarĩka mũno kuma twagĩa na mũtaratara ũcio mwerũ. Imagine nĩtondũ nĩ batiĩ kũrorwo rĩu ĩyo mũrogati priority nĩ, na onake arakorwo agĩikia mũhwa o ta ũcio ũikĩtio nĩ Ole Sapit, agakorwo akiuga Deputy President Rigathĩ wa Gachagua maranĩrie na boss yake President William Ruto nĩgetha manine ngahĩha iria irĩ ho gatagatĩ-inĩ kao. Rĩu rĩ twĩtũkĩre kwa mĩrĩre kidogo gũkũ kwa thamaki karatathi ka namba 3 rĩ, tondũ igwa nĩcio the most commonly consumed mũthemba wa tilapia, na nĩyo ĩkoragwo thamaki ĩrĩa njega mũno na ĩkoragwo ĩgĩikũrũka mũmero-inĩ wega mũno, no nacio iratuĩka nĩ irarĩa takataka, ikarĩa tũratathi twa naironi, put our health at risk. Nĩkĩ gwatuĩka ciarĩa gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ tũrakorwo na nyamũ mareta microplastics. Ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo kũrĩa nĩ Sudan nĩ ũrakorirwo ũkĩonania atĩ thamaki icio nĩ irakorwo na microplastics o na cuma ici twĩtaga heavy metals ciĩ nyama-inĩ ciacio, na gũgatuĩka nyama icio ciarĩkia gũkĩrĩo rĩ, nĩ ikũrehe mawathe thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, nĩ ikũrehe maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Rĩu rĩ to tũkĩrorire maũndũ ma gũkĩ-reduce pollution tondũ plastics ici rĩ nĩgetha ikinye maĩ-inĩ rĩ, to ithuĩ tũgĩtwarĩte. No tarĩu tũrahũthĩria ngambirioni cigana gũtara thamaki rĩ, kaza gĩkĩ-divert attention teo kũruta gũtũthai, no menye ndeto no ĩkũheana mawĩra piũ. Tarĩu
maheo mawira ma gwikaga atiri Magutheria. ona Kurogota. kugayania giko giki Join, imo. na gugisegregate kiria kireko recycling giko recycling riu thamaki mwatara mwacicokia mai-ini ka mwatwara nako ona ni ngwenda wira wa gutara rwagi nĩronire mbeca iria irakihuthikire ya thamaki ya huthikire. it's very sad na maka justify Tuthi gatheti. mbeca icio marahuthie na gutara thamaki Wehuga kiria thamaki no riu haha uyu ni igiriki muno Kimani wa. no nĩ mekaga nĩ kũ highlight uhoro wa ndirikania kanda yetagwo James Wakibia kuria gwitu na ikuruga ban plastics nĩ koragwo ikiuga ona wanyua mai ma ndacani tiga guthii ugiteaga ungirorera kuraihu ri ona maratathi ma nylon maria giretio nĩ nemari mokite marahitho tabangi aya tugathina mbere na gakuririkania tukiinä kereka rä nä gå korwo gä kå he mbeca na nä kwä tå kä ra njä ra hå thå må no makä no nä gå kana kä manjä ka gä acio gå tå kä ra *317# ä kä re gatagatä ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe å gå cagå ra box ĩmwe harä icio ithatå na harä ithano na nä getha å korwo å kä hotanä kä manjä ka kä ngiri 500 hinya *317# ä kä re gatagatä ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe å gå cagå re box ĩmwe harä icio ithano hatarä nduta nganja nä å korwo kä hotanä ra kä manjä ka kä ngiri 500 na o box ĩna mbeca ũguo nĩ kuga no å korwo å kä hingå ra box wone ngiri 20 ngiri 30 ngiri 10 kana ngiri 300 kana 500 cio nä cio nyingä må no makä rä å ngä hotanä ra kä manjä ka kä ngiri 500 reke tåmbe tå thiä kå rä a gwa Span Institute of Technology aya me kå rä a mwena wa keno ä kå rä a mwena wa Murang'a na haria mari hakuhaniririe na kore kwa OGI na urerwo kore kwa Span Institute of Technology ino ni college ya kiriu ingi korwo ikihuthira kana igicangira hanene hari gucenjia uturo wa mwana waku mena kothi itiganite ta ya urigitani niyo medical na maundu megie ugima wa mwiri health sciences hospitality and tourism mena electrical engineering mena catering and accommodation hair and beauty fashion and design mena kothi itiganite cia moko ta gucinirira ya mekanika ya utumi wa nguo gatagati ka ingi na rutani one qualify rungu mutara wa igrania neck na mena hostel cia nake na airetu mena mathomo ma part time na full time makinyira na njira ya kumariria kwitukira namba cia thimu ni 0708 734 848 kana kwitukira www.spaninstitute.ac.ke kana haria Murang'a keno mitata igana rimwe kuma OGI restaurant ani Span na remo kureheira mutaratara wa kugarurira mwana waku muturire wake okay ndona tugarurire hanini nigetha tuthini wa gatheti-inĩ ici ingĩ na no gatheti kana namba 8 ri ono tutikwaria muno ndå igoti nä rä rakorirwo rä kä garå itua na rä racokeria må gathe kä ama gä ake må gathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nä atunyä two kä ama kä a Jubilee kä rä a kä raikä tie gå thiä na må ndå å gwä two Sabina Wachege na må ndå å gwä two Kanini Kega nginya agä batithio na hau thutha nä andå a Jubilee makä mwä ta Kanini Koru rä u nä kä ratuä kire gä a gå cokio kå rä Jeremiah Kioni secretary general na må ndå å gwä two David Murathe arä we vice chair wa kä ama kä u nake mundu gwitwo Kagwe Gicohi uria wa savaga vice chairman na treasurer maracokeirio kiama no riu ngarigwo atiri giacokio hindi no niki ni wikorwo ni hau kabere niki ngirari na maundu ma gugika riu haha giacokio ri nguona no ciaca cia gwithagathaga ona Sabina ni aratwirite we ndangiruta Rigathi wa Gachagua no kura ciaikio tondu ni ciagitangathirwo ri arakioneka onake kura yake rari wa kweheria muratawe ni wega macokeirio kiama nigetha ni ndari wa Jubilee no hindi ndonire ni kiaiyukio ni thuri ngiuga haha ndikwenda riu kuringana uria nguona gikirugama na atongoria akio magigithagathaga mitaratara ya kiama ri ni tukumenya kana niko twicoka kana namba 12 kana maundu meri mundu witwo aratinenda gite ya president na ni araruguririe campaign ya wira ucio
abotige na arati no governor kora kisi Governor Arati akiruguragia rire kiruguragia ni agutukora Niguo. tuthi haria kianda turero teens access to emergency pills over counter blamed for abuse mahuthirie dawa kuratuika dawa ici cia kugiriria kugwatia ndari kuoha ndari tici metaga pitu nikio gikuo kiria kiega kuoha nda ni kuoha nda o muthenya no muthenya wa guthoma maundu meru atireke ile tumeka na tumia maratuika atiriri ati marikia gukorwo magiciriki igukorwo makiendana na arume ao marikia kuona kimwiriri matengeraga nduka-ini makagura gatawa getagwo P2 riu kuragituika gatawa gaka ri nigakumuonia wari mwari na gugatuika dawa ici ri gugatuika marero dawa iyo ikoragwo effective ungikimihuthira gatene no ngiikara ungiikara muno utari uramihũthĩra ndĩgũkĩruta wĩra na ũhoro ũgatuĩka dawa ĩno ndĩaguo nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo maita maingĩ ũguo mamĩhũthagĩra na nĩ gũkorwo ĩkĩrehe maumĩrĩra matarĩ mega mĩĩrĩ-inĩ yao magakĩrwo makĩmenyerere na turero atiri ũhoro wĩgiĩ ũkũhũthĩra modern contraceptives among married girls aged from 15 to 19 hiyo tumahika marĩa nini atĩa thikũ ici no gatene nĩo mahikaga marĩa nini makĩria we tigwitũ tina gũkũ gwitũ kũrĩa guoka binda kũrĩa kũu nĩ kuo twambenjerete no rĩu ĩkorwo ici tũitũ twahika mĩaka 19 rĩ actually 15 to 19 years ona akĩrĩ mũgaũndũ ratho 15 ĩyo gĩakwa nginyĩtie 18 rĩu gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ dawa ici rĩ nĩ marahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ona gutuika uthuthuria urakionania namba ya aria ma teenage within their teenage age aria mara ohanda ni manyihanyihite mago gya kunyanyiha niki ni turuge ni gatheti aiko marakirugo chemist mundu akegutha gatawa ri gatheti ya Daily Nation karatathi kana baemwe iroiga Gachagwa's last options na tugakirwa ati muthenya wa ira deputy president Rigathi Gachagua narakorirwo akihoya munene wake amuohere angikorwo ni amuhitiirie na tugakirwo narakorirwo agithaitha munene wa bururi akorwo akimuohera ona bunge marakorwo nao makiuria kona inyuĩ na mukanyanga ona inyuĩ ndekerai agikorwo ndanaria mĩario ĩgũkorwo ĩkĩmũkũa na rũcio nĩruo nĩ rũcio koguo no mathaa manini mbere ya ndeto ĩno ĩtemanĩtio kũrĩa bunge ya bũrũri iyo na nyonire mũndũ ũngĩ akĩhoya KPLC tia andũ aya thitima marore gutigakana kona blackout rũcio mathagathage maũndũ mao tene na ũhoro ũkandirikania rĩrĩ kwĩ mweri 14 mweri wa kana 1966 rĩ tutiakĩna njamba yetagwo Jaramogi Oginga Odinga nĩ yarĩ deputy president na hĩndĩ ĩrĩa arakarire nĩ ũtongoria wa bwana Kenyatta rĩ Muthee Kenyatta no kwĩyeheria yeheririe mena minister wetagwo Ajengo Neko ũrĩa weheririe thikũ 9 thutha wake ngona Gachagua ta hihi areharĩria gegĩita na ndumo rĩ onake akĩũtiranie agĩuga atĩ ndugo ati gũciarwo tondũ rĩu rĩ nĩ kũrarorwo gũkoneka Gachagua angĩaga ningĩ gũkĩyeheria atuĩke kweherio nĩ mbunge na senate na igoti ũhoro wake wa ũteti wahota gũkinya mũico yahota kũdidimia nĩgũkuaga rĩu rĩ tũtige na Gachagua nĩguo tũtiga nake ũcio twambe tweherere na tukihera rĩ na ihenya rĩ nĩ tũrorwo hau o karatathi kwa nambe mũne tũrorwo atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa public hearing ya kweheria mũndũ ũgwĩtwo deputy president akorirwo ĩgĩthiĩ motion turned against Ruto kabisa tondũ ũngĩthikĩrĩria kana namba cigana ithathatũ tũrerwo atĩrĩrĩ ndereti ya kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ĩragarũrio ĩkĩgarũrũka ĩratuĩka atĩ nĩ Ruto must go na kũngĩ ĩratuĩka ĩhĩ tũtikweheria ndereba tũtige makanga nĩ kufa ndereba kufa makanga na tũrona ndereti ĩno yakorirwo ĩkĩnyita nginya mũciĩ kwa president William Ruto kũrĩa mwena wa Eldoret andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ Ruto na Gachagua agĩkorwo Gachagua nĩ ekũinũka nĩ mainũke makĩrio erĩ na ngona atĩrĩrĩ haha nĩ ta harĩa Ngai arĩkia kũmba Adamu na Eve rĩ ndakĩmatigire mũgũnda wa Edeni na acoka kuo akora mehĩtie rĩ no kũmaingata maingatire rĩu ndĩrona Akenya nĩ marĩkirie kũmba Adamu
aria William Ruto na makiumba mundu gwitwo Eve ari we deputy president Rigathi wa Gachagua na ni makorire macoka haha magenda makinyuaire na gacai nao ri matiramona na moka maroka mehumbite kaundu karahithwo marakimera atiriri kufa dereva kufa makanga kuria kwa Nairobi Hospital kuna mathina nakuo Nairobi Hospital kuna big fight ni tondu urugamiriri wa riu ni ene Nairobi Hospital ni maragiria andu aria mamanyitire mahete wira wa kurugamirira andu 13 aria matrustate na uhoro wigie thibitari ucio na aria makuratuka no makoretwo magitongia na thibitari makoretwo magitha makandara na ungumania na ino thirikari no yatwirie ni kurwa na ungumania niho njugire anga mari na agenda ithu ni tuta understand ire agenda yao ya mbere nguona ta ari guthii gwetha kuria bururi onoreire meiyukirie kuo tondu tarau Nairobi Hospital ri ndikirogotaga mbeca nyingi muno hindi ria arwaru megukoma magetha kurigitwo rukuo ngorotwo kwina mbeca irari irogotwo irakombagwo na arugamiriri wa ene bengi ene thibitari ucio mararega uhoro wigie ngombo ya 4.2 billion kai billion yanyihirie atia mwana wa Kihumo itondu handu hothe turaigua mbeca irora no billion kaena kareto Ariana na ndakona nginya haha katathikana mbemo haria rugongo kana kau nikagera Ariana nikagerera maundu maritu karatuika nikarakorirwo kena murimu uretwo Pierce syndrome ni murimu umanaga na nyamu igwitwo DNA kuratuika mwiri ni ukorwo na DNA iria ikiri thiini wa cells na imwe DNA imwe gukoragwo thiini wa mitochondria ni ka sehemu ka cell karia gakoragwo gagithondeka hinya gakahuthira irio urite gagaguthondekera hinya riu gagagituika niko gakigomagirwo ni murimu ucio wa Pierce syndrome no gagituika ni karagithondekirwo kuria India karatuika ni karekirwo kindu kiretwo stem cell transfer na yakorwo ari uhoro munene muno makiria by the way ni success njega muno tigani hana riu ningi murimu uracokire gukauma na thutha ri gatuika ningi ni karacemwo ni infection ingi iratuika no ikarehere ugwati munene no gagituika madagitari ni mareageria juu chini gugitigirira ati ni mahota gwika gukarigita na njira iria igwete no riu ri maundu ma NHIF ningi no makagomera no makahutia tondu nako ni karatuika riu nginya NHIF ira irari gateithiririe ri ni atuika ndingihota gugateithia kwa ihinda-ini riri na ngathiti na andu a Daily Nation mako magicokerio ngatho ni ukorwo mamurikire uhoro ucio na njira njega na riu gugatuika a Kenya a wendi mwega ni makoretwo makineana mbeca ciao na ni marori mathii na mbere na gwika uguo na makerwo mathii na mbere na gwika uguo tondu murimu uria riu hari okinyite ni karatuika o muthenya ni karihuthiraga 100,000 mbeca nyingi muno no wega guthaitira haria tungihota tondu I have been told for the next 1 month we need to pay 100,000 on a weekly basis. No wiki. O wiki ni marirehaga 100,000. Koguo no wega tuga support. Ya maraiya mbeca ici matangiteithia mwana to wambe akihone. Otige nacio. Ni turikie na the standard tondu ndero mahitha makwa ni mainikiririo. Ati Ruto rocks out his friends. Ino ni gatheti ya the standard ikatathikana namba imwe. Na turakirwa ati thaa ici guthi kuona munene tora uguo Uhuru na Hara. Ti ule macemanagia hoteli. Abana. Aca ona thimu ndaroya cia andu. Ona thimu ndakwe. Riu ona aria meitaga aruna ake a hakuhi. Ndarenda kumona. Na riu mutaratara wa kumuona ni ugarurukite. What do you mean? Gwiciria ni areciriria atiriri. Hari andu matumitwo guthi riu gukimwetha kumorororia ngoro. Ni undu wa mundu uyu ugwitwo Rigathi wa Gachagua deputy president wake arakingatwo. Okay. Itondu gwikinya ni haha ri. To nginya agikorwo agigethwo. Na ni ukuririkana deputy president onake ni eriga kuga andu aria marigiceirie president kai nio mahiteirie ni ona tutire twahitania na president we mwenyewe no hari andu aria mamurigiceirie makoretwo makihitiria na ndeto yo gakorwo ikimukua hihi no ukorwo nikio president William Ruto araugire ehe no nginya athondeke mutaratara wa kumuonaga ndangĩkĩamba kũrĩkanĩra ndeto ĩno ĩkwatano ure ndio uria gũgĩthiĩ tondu na wambunge aitũ rĩ titaria mari hau kabere hari andu metagwo 6 bearded brothers ni marugama na murugamo wao
riu ndirona ni kuhwipwo, they are being whipped to one direction. Atiriri Ngoria gwiciarwo akinao nyonka aingaingi marugama na murugamo wao tondu taitabe tuinikiririe riu ri ici ndeto ni ndito no na ikirituhaga ri ithuĩ tutikwaga kurugamirira haria turugamirire. Tuguthi na mbere na kurima, tuguthi na mbere na kumatha, tuguthi na mbere na kuhura biacara citu, o tukihoyaga ati bururi ni ukwagira na nyumba itu ithio na mbere no guo yendanite, ithi na mbere na kunyitanaga uguo nyitanaga na maundu maria me maitu oguo turekire tukarwagira bedroom no tutigokage kurwa king'ang'a-ini no uria wi witu oguo turarwirire ucio urahurwo tumarwagirire oguo no nao merute na ti ndutu maririkane he handu matukuire no riu ri kabisa. Thank you. Tugike atio tiga tukimahoere Ngai ningucoka gwitu Naikuru nawe ngutige guku kwanyu Nairobi nigetha tuthi na mbere na kumatha gukiuria woya kahuma haria uguthii gutheca hakorwo he hororo niguo kurwagira niguo. Thank you muno. Asante sana. Acoka Naikuru magithia muno. Nie ni ndacokia ngatho nyingi muno nikunjeta guku gwa Kameme ningumageithia. Asante sana. Reality kiri yagieterera muthamaki mathaa ni macio ni makiinekereria tu maikire karia njuki mugairwa nigetha